Mĩhang'o taũni-inĩ ya Meru ĩrũgamire kwa ihinda, mũingĩ ũkĩamũkĩra na kũnyita ũgeni ngavana Kĩraitũ Mũrũngi. Akoretwo arĩ keheri-inĩ kuma tarĩki 19 mweri wa gatatũ rĩrĩa amenyekire arĩ na mũrimũ wa covid-19, na rĩrĩ nĩrĩo riuma rita rĩake rĩa mbere gũkorwo gĩkundi-inĩ kĩnene kĩa andũ kuma hĩndĩ ĩyo. Kũrwara gwake kuonanĩtie bata wa gũthiĩ na mbere na kwĩgitĩra kumana na covid-19 tondũ arwarire ona thutha wake kũheo njanjo ya mũrimũ ũcio. But now that I'm back, let us recommit ourselves to a dream of making Meru great. Mahoya ma mwanya matabanĩtio taũni-inĩ gatagatĩ ya Kũrarĩ mone ĩrĩ ta njĩra ya gũcokia ngatho nĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ wa ngavana Kĩraitũ. Ona kũhana oro ũguo, amwe arĩa ngavana auma nao matiuma na mask na gũtiuma na kũraihanĩrĩria. Ngavana Kĩraitũ augĩte nĩ egũteithĩrĩria andũ ethĩ kaunti-inĩ ya Meru kwĩyũkĩrĩria, akiuga onao nĩ maikarĩirwo mũno nĩ mũrimũ wa covid-19. Vijana wameumia. Kinya bara beta bona bonda kũraina thĩna wa beta Nairobi na matatu kinya kũraina thĩna kũraingi kana tu na biashara imeharibika. Kwa hiyo naomba Titus Tushu ndio mkubwa wa pesa na wale MCA wanatusaidia hii kazi. Hii budget tunatengeneza wakati huu tuongeze pesa kwa miradi ya vijana. Ona ngavana arĩ keheri-inĩ akĩhona covid-19, mĩhang'o yothe ya kaunti ĩrathiaga na mbere o ta mũtugo tondũ nĩ ũrahotaga gũthũrima mĩhang'o yothe ya kaunti kũhĩtũkĩra njĩra ya thimũ na mitambo ya kĩrĩu. Mungu akiwa amempatia uponyaji kwa njia ya kipekee ya kwamba Mungu ako na mpango na yeye. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.